Kumarĩrĩria kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria thirikari kũhinga mĩhaka, ũndũ ũmwe na mũkana wa agendi kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na thabarĩ cia ndege kũhingwo. Ũndũ ũcio nĩ wacũngĩrĩirie igũtha inene rũhonge-inĩ rwa ũgendi na gĩkĩro kĩa igũrũ. Rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara andũ ngiri igĩrĩ mararĩ hakuhĩ kũrwo nĩ mawĩra mao, kuona gũtirarĩ na kĩgĩna gĩa kũmarĩha, arĩa nĩ hamwe na maabitha gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka. Na nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwarurumũka, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, kũrĩa thirikari ĩheanĩte ngombo ya mũigana wa ciringi birioni 2 nĩguo gũkĩria ũgendi. Through the national stimulus program announced by the president, allocate 3 billion for soft loans to the tourism sector. This money was vested in the tourism trust fund, and therefore investors have now an opportunity to go and borrow some money to kick off their businesses again. Igucĩrĩrio cia agendi iria ikoragwo na nyamũ cia gĩthaka ta rũriĩ rwa Masai Mara, amwe arĩa makomborete mĩgũnda ya igucĩrĩrio icio onao matiragĩte gũtũngana na mathĩna ngũrani, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie nginyagia kambĩ 49 cia ũgendi rũriĩ-inĩ rũu kũhingwo, ona gũtuĩka rĩu kũrĩ na kamweneni ga kambĩ icio gũcokereria. They receive lease payments every month, and the lease payments were endangered. And finally, the board and the leaders of the Masai Mara conservancies had to agree a way of reducing for purposes of going through this period to 50% of lease fees being paid, which is good for the period. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa rũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene, rũkĩrehe ciringi birioni 1.2, no mahũthĩro ma kũramata igucĩrĩrio ici nĩ makĩria ma birioni 5. Na hiyo ni pesa ambayo inatumika kulipa wenye ardhi, kutengeneza barabara, kujenga ile miradi za community na kupeana basari, kupeana consolation schemes ambazo conservancy wengine wako nayo. Na hiyo utaona kwamba ni pesa mingi ambayo inakuja katika uchumi yetu, na hasa uchumi ya communities kwa eneo ambazo biashara ina nyingine hazipatikani. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũriĩ rwa Masai Mara Daniel Sopia, igucĩrĩrio iria ikoragwo na nyamũ cia gĩthaka 49 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mirioni 120. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.